gutiri ngaja bitika cia ubunge wa Kiambaa na MCA wa wodi ya Muguga Kiambu irahocetio gatagati-ini ga ciama cia Jubilee na UDA na ona atongoria no marataukitwo guo ona mbere ya githurano kiu. Ni hindi tukumenya kiama kiria kiraiguo guku Gikuyu-ini ni kiriku thiini wa Mount Kenya region. Outcome ya githurano gia Kiambaa ni kuonania mwerekera kuria Gikuyu marorete. Mwitikire tuikare kiama-ini gitu kia Jubilee gikiega kana gikiuru tumenyaga ndikio ki ndikio gitu githe tiguo. Kura yenye mlipiga Juja mliua Jubilee. Tunataka kura ya Kiambaa, tunataka tusike Jubilee. Andu aria mararia uhoro wa manja ya Jubilee na kiama kingi ni andu aria marenda giti gia Kiambaa kiure. Ona muthathauri wa maundu ma kiuteti speaker wa bunge ya kaunti ya Nyeri John Kagucia mbere ya ithurano ici igiri ni ataririe uhoro uyu kiumburo. By election ni urathi na mbere thiini wa Kiambaa kiama kia Jubilee kigituika ni kiahotana giikaro kiu kana githurano kiu no gikorwo gikihota gucokia muoyo wa andu wao no kingihotwo thiini wa githurano giki kiroka kia Kiambaa kiama kia Jubilee ni gigucenjia muno na ni ukuigwa muthamire munene muno. In fact Deputy Ruto arikoragwo ena full calendar kana itinerary ihurite ya kwamukira andu a ciama ingi guthii gwake. Na thutha wa Jubilee gutorio Kiambaa na kuhotana Muguga na kura 27 ciika, atongoria ona a kiama kia Jubilee marauga riu ni marecurania kana nyumba ya Jubilee no iguikarika ringi. Twaingira ku ti andu aingi mendaga nginya gwikira t-shirt yandikitwo Jubilee, no tukirikiriria andu maraturaga maturitie t-shirt cia Jubilee riku, ngofia cia Jubilee riku, bandana cia Jubilee riku. Ithuĩ ni turenda gukorwo tukinyitithania na kiama kia Jubilee, but unfortunately na kio kiama gitu kia Jubilee ari handu kirakinyire ona kio kiraga gukorwo gigikinyaniria ikiro tondu materials mararemwo ni gututeithiriria. We have wasted a lot of time, and from where I sit, I'm putting my party Jubilee on notice that nikiona hii melikabu yenu inaenda kuanguka, watu yangu ya Laikipia wameniambia mama, kuwa mwanamke mwelevu, usikubali tuingie ndani ya bahari zote. Tutinashindwo na tutigethie tuinametie ngingo kana tuinametie uthie witu, ithuĩ tuguthie turorete andu mbere na tumere ati ni turahotanire kuria Kiambaa tondu turambiririe turi kuria thi na turarikiririe turi kuria turi gatagati at least 50%. No ona kiumagiriria na kuga ati kiama kiu gitinahotwo Kiambaa, mubunge wa Kieni Kanini Kega ni orotete atongoria amwe a kiama kiu akiuga matire itemi maranyitire thiini wa bitikio ya Kiambaa, akiuga otiga President Uhuru Kenyatta uria ni mutongoria wa kiama kiu, munini wa mwandiki munene Joshua Kutuni, murugamiriri munene wa Bui Gicuru, murugamiriri wa mokinyaniria Albert Memusi, acia giothe gutire uteithio ona umwe maraheanire kuri kiama. Acia giothe itakwenda gutinda giweta maritwa mao na ni meu turambiriria na tumere otene handu ha mweterere tuthie tumurute ite-ini icio. Itikirai gukorwo mukimenya ati ni muraremirwo ni kunyitirira kiama, ni muracambithirie kiama, ni murathukirie ritwa kiama, na kindu kiria kiega mungika kihuthu tondu inyuothe gutire mundu wathuritwo no kuorotwo muorotetwo ri kindu kiria kiega mungika na getha mututeithie ni getha kiama gitu gikorwo githie na mbere. Andikai marua makuga ni mwetikira guthenga ite-ini icio ni getha twethe uthio mweru wa kiama gitu kia Jubilee. Atongoria ya a Jubilee riu marorota utongoria wa kiama kiu na urugamiriri wa kio makiuga ni iremetwo kuonania utongoria. Lakini mnajua ile kitu inafanyika kwa chama chetu, muone ile mambo yanaendelea, mumeona hata juzi ile imeendelea. Ni wakati chama chetu cha Jubilee tujiangalie kwa undani, tuone pale makosa ilianza, we see where the problem is. Nimeona safari kadhaa zimetembewa nje ya nchi kufanya benchmarking, vile chama inaundangwa ndio chama isikufe baada ya miaka 5. Na hii report finding observations and recommendations from the benchmarking trips, sijui ni kwa nini inasaidia chama hii yetu ya Jubilee inaendelea ikififia kila siku.
uria wari mutongoria wa aingĩ bunge-inĩ ya kĩbũrũri Aden Duale akĩrũgamĩrĩra kĩama kĩa Jubilee rĩrĩa gĩtatũkanĩte mĩahũ-inĩ ya Tangatanga na Kieleweke, arauga korwo kĩama kĩa Jubilee nĩ mwĩrĩ wa mũndũ kĩngĩrĩ thibitarĩ, ciĩga imwe cia mwĩrĩ iremetwo kũruta wĩra ũrĩa kũbatiĩ. Jubilee is not well, is sick. Some of the key organs of the body or of that party, Jubilee, are not functional. They have ceased to function. Matua maria kĩama kĩa Jubilee gĩkoretwo gĩgĩkinyanĩria matukũ-inĩ mahĩtũku ta gũtunyũkithia ambunge arata mũnini wa president iturwa ciao kamĩtĩ-inĩ cia bunge hamwe na mangĩ marerĩkana nĩmo macũngĩrĩirie kĩama kĩu gũtũngio rũcamio nĩ kinyagia mũingĩ ũrĩa wakĩnyitaga mbaru. Shida ni moja. In a process where you do not work with the people, you work alone. Siku moja utaangalia nyuma ukute no people. Riu atongoria arĩa marĩ a Jubilee na makĩũmba kĩama kĩa UDA ona arĩa mataraumũkanagia wega riu matiraria na mĩhehu, marauga matikahũthĩra tigiti wa Jubilee gwetha kura gĩthurano-inĩ kĩa 2022. So without any fear of contradiction, our party of choice, our vehicle for those of us who are in Jubilee, whether you're on the side of the deputy president or you're on the side of the president, we are called Jubilee. Going forward, our party that we want to use for the next year election is a party called UDA. Riu hihi Jubilee irorete kũ? No mahinda marĩ tuithania. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.